Mwena wa Ololua na Gataka, ndeto ya wenji wa indo iria ciumaga kware-ini na iria yambiriirie o ta itherũ yagarũrũkire na gũtuĩka biacara, no kũrĩ aikari a gũkũ orori ikiumĩra kware-ini irurumũraga ironda ngoro-inĩ ciao ya arĩa matereire mĩoyo yao kuo, na ta mwaka ũyũ andũ 8 nĩo makuĩrĩire kware-ini cia Ololua na Gataka, ũgwati wa nyamũ cia maĩ-inĩ kwĩhitha kuo rĩrĩa kwaura, mĩtuthũko ya mĩrimũ ya maĩ gatagatĩ-inĩ ka mogwati mangĩ. Tondu nĩ ruo rũingĩ mũno rĩrĩa mũgũte mũndũ na ti thabarĩ athiĩ akuora ũguo ndagacoka mũtikamuona, na nĩ rĩrĩa arendekana nĩ bamĩrĩ yake kinyona andũ othe itũra-inĩ, nĩ ruo rũru mũno. Aikari gũkũ maugĩte manageria gũkaya, ĩndĩ makaya mao magwaga matũ-inĩ mataiguaga, kuona wĩra no ũthiaga na mbere kware-inĩ ici. Kama inatusaidia hiyo makwale ifunikwe, tuzuie vifo za watoto wetu. Kũringana na thathauri a watho, marauga ũyũ nĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na ũrĩa ũtongagia amwe kumana na kũgonderera kwa honge itiganĩte. Kũringana na atongoria gũkũ, thirikari ya Kajiado nĩ ĩrutĩte marũa ma kũrũgamia wenji kware-inĩ ici, ĩndĩ ona thengia wa maya wĩra no ũratwarithio na mbere, kĩũria kĩnene arĩ kĩa nĩa magunĩkaga gacagaca-inĩ ĩno. Kuna makubaliano kwamba kware ziweze kuzibwa, rehabilitation endelee kufanywa, na hii si ya wachache ama si ya wadogo na wakubwa wanaachwa. Hii ni shughuli ya kila moja, ili indicate every quarry, every mining, and that place ni one of the mining area ya Mawe na Kokoto ambazo zinafanya shughuli kadha wa kadha katika hii jamhuri yetu ya Kenya. Arĩa makuaga indo kuma kware-inĩ makiuga thirikari ya Kajiado ikoretwo ikiamũkĩra mbeca ona hatarĩ rĩthiti kũgerera kũrĩ maobitha ao a mĩgĩko, ndeto ĩrĩa ĩracora mbica ya ungumania na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Thirikari ya kaunti nĩ ĩregeragia mũkwa wayo kwaria ma, tondũ ũngĩrora ta rĩu haha nĩ hagera thigari cia kanjũ matindaga magĩthiũrũrũka kũndũ gũkũ, na no monaga mahĩtia marĩa mekuo handũ ta haha harĩa hathikirwo, no marona marima mau ma kware ũrĩa mahana, na ta rĩu rĩrĩa ciana ciakuire twarĩ nao kinya hau marĩ aingĩ mũno, marĩ hakuhĩ ta 6. Kũringana na athĩngĩcĩri a marĩa matũrigicĩirie, wenji wa mahiga kware-inĩ ũtarĩ mũhĩtũkie kana ũtarĩ mwĩtĩkĩrie ũtigaga mahoro manene ma ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Tumeathiriwa, tumeathirika, tumefinyika, tumeumia, and we want answers from the NEMA, we want answers from environmental department ya county ya Kajiado to know if the orders that were issued were only for the chosen few, ama this was for everybody who is doing mining in this county. Gũkũ aikari magĩthiaga na mbere na gũikara na guoya, atongoria nao magĩthiaga na mbere na kuorotana, nao enji magĩthiaga na mbere na kũrikana thĩ makĩria, Ololua na Gataka gũgũtũra kũrĩ kĩonereria kĩa ruo kĩa ũrĩa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie ũratwarithio na mbere, ĩndĩ gacagaca-inĩ ĩno kũrĩ ona arĩa maragunĩka, na tiga watho ũnyitithirio thing'a, aikari mamenyererwo namo mahoro ma ungumania mathikwo, wenji ũyũ no ũgũtwarithio na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.